Karatathi karia Patrick Derito aranyitete atanahotwo ni mwaki na gukua kaya gukorwo ni kangĩreteithĩrĩirie kumenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake na nyumba yake. Gũkũ borithi makĩgeria gũcokanĩrĩria ũhoro nĩguo mamenye ũrĩa kũrathire na mbere, arata ake maroiga nĩ arakombaga mbeca gũkĩrĩkana kũrĩ na mũbango ararĩ naguo. Gĩtaũ wa Njambi nĩ ũmwe wa arata arĩa Derito arorĩtie mamwethere mbeca na nĩ aratarĩria karũgano karĩa Derito aramũreheire. Gĩtũmi kĩa mbeca ici anjĩrire we akaunti yake na 500,000 na arenda akombe ethe ituĩke 500,000 ikinye milioni ĩmwe akaunti-inĩ ĩrĩa nĩgetha aheo wĩra ũrĩkũ. Na wĩra ũcio hĩndĩ ĩrĩa ndamũhoire ũhoro waguo nĩ anjĩrire mũndũ amũkombera 300,000 na atigĩtie merĩ na nĩ mwendaga kũrĩ niĩ ndaga mbia icio nĩ twathumbũranire tondũ na nĩ endaga nginya ona akorwo ndĩ na kĩbaũ ndĩmũnengere. Ona wĩra-inĩ kwao gũkĩrĩkana no arageragia gũkomba mbeca, lakini alienda kwa akasema wakopesha 400,000 hako na shughuli nazo, nao jamaa wakanyamaza. So kutoka hiyo siku wakukutana tena na wakujua tena kile kiliendelea. Aria othe maramũĩ makiuga ararĩ mũndũ mũhoreri. Ndingĩkiuga ararĩ mũndũ mũru tondũ mũndũ ũcio niĩ ndikĩndona ona handũ akomanĩte na mũndũ kana ngakĩigua. Ngwĩciria ona andũ acio majirani nĩ moĩ atĩ mũndũ ũcio ti mũndũ mwaria ona ti mũndũ waragia na andũ. Alikuwa jamaa mzuri, lakini ni yule mtu hakuwa kutoa mambo yake. Macharia wa Chege nĩ muthuri wa itũra rĩa Komo kũrĩa Derito araikaraga, na kũringana nake kũrĩ na ũhotekeku thĩna wake nĩ ũngĩragĩire na kĩhonia korwo nĩ aragayanĩte na mũndũ ũngĩ. Angĩkorwo rika rĩake ndaragĩcera narĩo mũno, rĩu hihi ũguo araikara na ithuĩ itũra-inĩ, rika rĩake narĩo ndagĩcera narĩo rĩ, ko muthuri nĩ araragia tũguo mutumia araragia rĩ, kĩũndũ gĩkĩ gĩtingĩrakinyĩrĩte. Nakuo mũciĩ kwao mwena wa Karebu Mathira Nyĩrĩ, nyina wa Cecilia Karuiro aroiga nĩ mararĩtie kiumia kĩhĩtũku na mũriũ akĩmwĩra nĩ arenda muonane. Tukerana tuonane ira kĩroko ayo ũhoro ũcio ũtarĩ thimũ-inĩ, ũhoro ũrĩa itoĩ nĩ ũrĩkũ ingĩraheirwo. Nona ndũnagĩkinyanĩra njĩre tondũ anjĩrĩte ũhoro wa kũherwo thimũ-inĩ. Karuiro aroiga mũriũ matirarĩ na ngucanio na mutumia wake, akiuga ararĩ mũndũ ũrendete thayũ. Niĩ ndona Derito ena thĩna kana ena gũcogotha mwana ona cukuru rĩrĩa mathomaga, koguo ũndũ ũcio nĩ ũratwĩkĩrire ihoru. Na nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũkarĩka, ciũria cia nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ mũciĩ gwa Patrick Derito igũikara meciria-inĩ ma aingĩ citarĩ na mũcokia. Ngiribotera Uhoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Juja.